Wega muno nindu wa guthina mbere guikarania thirike ru guthomera mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara na ritara kwa ni Njoroge wa Githinji. Kenya ni regwatire ngoga ya ruthuku nio bronze kuhitukira kuri mutengeri Edmund Serem hari bitika cia mahenya mathi yothe marathina mbere mucini wa Tokyo bururi wa Japan na ru Kenya ri na ngoga ithatu nicio thahabu igire na ruthuku. Serem arainukirie midireno ya ruthuku thutha wa kurikia ari wa gatatu ihenya ria kuruga mai na ngerwa mwena wa arume akihanjuka thiini wa ihinda ria ndagika 8 na sekendi 34 turuma ithano na thutha wa Sufiane El Bakari wa Morocco na Jody Bimish wa America kurikia ari wa mbere na arainukia midira thahabu. Kungina ku Kenya Reynold Cheruiyot na Timothy Cheruiyot ni megwatire tigiti wa kuingira gikiro gia final ihenya ria mita 1500 na warume thutha wa ikaiga gikiro-ini gia semi final. Timothy Cheruiyot ararikirie muchujo wa mbere ari namba 2 guku Reynold akirikia ihenya ria mbere ria muchujo wa keri ari wa mbere. To Beamish. So what a lineup. We have 3 men. They take the bell in the first semi-final of the men's 1500 metres. There are 3 world champions. Filstrom, they go backwards here. Kerr, Laros, Whiteman. Looks really good to his career, but Hocker looks okay here. He hasn't had a brilliant season, has he, considering... Farken looked very, very strong in qualifying. He's just lurking on the shoulder there, the German. The Dutch athlete has gone for it here. Nilsson, this is it. Full-out sprint for 6 spots in the final. It's anybody's right now. Cole Hocker barges past Farken, and Cheruiyot is going to cross the line first. And Cole Hocker, Ben... maybe Koech, maybe Nader, maybe Neil Gawley. That was a lovely race from him. Everyone else, including Cole Hocker. Okay, Hocker's been awarded with the second place. Na ni wega gukurikana mahenya mau no marathi na mbere na ni ma thiothe kule mucini wa Tokyo bururi wa Japan. Mucemanio wa muingi atongoria na anyitite migoro rigie uhuthiri wa kiharo gia Kimorori kuria Keno Muranga na ratafaniti nyumba-ini ya micemanio ya kwa DC tauni-ini yo ya Keno ni uragire na kuganiriria na njukaikanio ya miario muingi ukiregana na itanya ria gwaka ofisi cia thirikari mwena ucio. Oho andu ethi aria mathakagira kiharo-ini giki ni marokiriire mubunge wa Maragwa Miri wa Maua uria rahinyiriria waki wa mawafisi ma thirikari hamwe na igoti amuni ahotete gwetha kigina kuma kuri thirikari nene kia waki ucio. Joseph Wachira ni mwandiki wa mohoro kuma mwena wa Muranga South na ni na uhoro ucio makiria. Kwaga kuiganira kwa amwe anyitite mi mucemanio-ini uyu kwanjitie o thutha wa mubunge wa Maua kuhingura mucemanio Jumatatu na kumamenyithia ati mucemanio ucio ti wa kuoya maoni ma muingi na hajuganiririo ya iguru. Maua akiuga micemanio yo yekitwo miaka ya tene riria kwahitukirio thukuru wa muthingi wa Kimorori uthamio kiharo-ini kiu niguo gitigirwo afisi cia sub county ya Muranga ya muhuro kiria nikio gicigo bunge kia Maragwa. Athaki ahuthiria kiharo kiu na nginya aciari ao magitaririo uguni uria monaga na kiharo giki o hamwe na mendekithia mao. I do many things. I'm an engineer. Get class 8. Na gokora mubira haha kedo goka holiday. Riu otwecirerie ciarike tukuhira ku. Tukamuhe gitio tondu nginya onake ni arakutahira kuheo igoti kuria Sudan leadership and governance. It is not easy. Minister wa mathako Muranga Mano Agashusha, MC wa Kimorori Elizabeth Mwangi handu-ini ha thirikari ya Muranga onao makoretwo magitetia riendekithia riri nake wakiri na muteti kuma guku Maragwa Mbui Nyoto akiuga ni mekurugamia ikinya riri igoti-ini. Tungimaikatari maguthie ku kuri no ende kuria andu acio maragwa maraka guku katiba atiko ne yugite ati hinya wothe ukoragwo na muingi. The sovereign power belongs to the people. Okorwo andu mauga kiharo gitigakwo maofisi gitibataire gwakwo na ndirenda gu confirm ati law firm ya Wambui Nyoto ni thiete igoti-ini na ni twetereire tuheo orders cia kurugamia mwako wa maofisi kiharo-ini giki gia Kimorori.
Wanjiko niwe ugaga maundu maria gwikirwo na niwe thirikai na niwe ugaga ogwo gutire mundu ungi ungioka gutwira uria guguthie na ararugamirira mundu umwe. Ngiribotera Inooro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Nĩwega mũno Joseph Wachira nĩ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambe tũikirie rohani tũgicokereria nĩ gũkwĩra minista wa mĩgũnda Alice Wahome nĩ arutĩte mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ thutha wa senator wa Kiambu Karũngo wa Thang'wa kuga kĩng'ang'a-inĩ atĩ minista Wahome hamwe nangĩ nĩ makuruhanĩte harĩ kwĩgwatĩra mũgũnda wa Kangaita. Icio tũgũcokereria cio twambe tũikirie mayo rero nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inooro rũcinĩ. Rudishiwa 100% transaction fee ukitransact na any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Ruiru Mabati Factory. Abuni guthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku ugakuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Hello, Pragia. Hello? Uraria na nyina wa Chaburinyo na ndiguku kithioko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona atia ko? Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri. Ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigwa uguo. Ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningire kanitha munene ta kiurio kou. Na nijui no wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa highway. Na thogora ne kirigana ria 60. Eni njitagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigarite kumena wa Kithioko. Tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Nevers Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Minister wa mĩgũnda Alice Wahome nĩ arutĩte mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ thutha wa senator wa Kiambu Karũngo wa Thang'wa kuga kĩng'ang'a-inĩ atĩ minister Wahome hamwe na angĩ nĩ makuruhanĩte harĩ kwĩgwatĩra mũgũnda wa Kangaita. Wahome augĩte atĩ Karũngo ndarĩ na ũma wa ũhoro ũyũ, ĩndĩ nĩ ũteti arahũra na mĩario ĩno nĩ ya gũthũkĩria minister rĩtwa. Ngucanio ya mũgũnda wa Kangaita igĩte aikari aya na haho thutha wa gũtuĩka atĩ ndeto ciao nĩ cigũkanjwo. Money issued orders. That's now the current case. Issued orders cancelling and revoking the transfer to Trade Setters Investment Limited, Marriott International Limited, and all the resultant subdivisions
thereby restoring the land to original ownership by Kagaita Coffee Estate Limited. And this decree was received by Nairobi Central Land Registry under presentation number 1283 of 30th July 2025. The ministry has complied with the orders of the court and cancelled and revoked the transactions as ordered, and details of those cancellations, including all the subdivisions, are contained in the decree that I have referred to, and judgment dated, signed, and delivered on 10th of July 2025. What is the current position? That cancellation by the decree of 10th of July 2025 restores the land back to Kangaita Coffee Estate Limited. The allegation, therefore, that the Cabinet Secretary and any other person by the Senator Kiambu is false, malicious, and intended to bring the Cabinet Secretary to disrepute. Na ripoti hiyo igie Minister wa migunda Alice Wahome na Karugo Athang'wa, Senator wa Kiambu niyo yatiriha mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri. Mohoro mangi kumamukira wona cie handa thaa ithano ni hindi ya tafarira ya uge waku. Ino rero ria tafarira ya Inoro rucini. Ona gutika ngwirito ndigathome kawaru ni nguhutia kawaru kidogo tondu ndona mundu gwitwo mwalimu Eston, mwalimu wa Monica Karibangi Southern Damuna, Macharia Peter geithika muno na ungeithirie mundu gwitwo Joseph Mathenge wa Kabiru wa haria Solai, mundu gwitwo Gregory Mushiri ndakunora njira jarahurira Kirigiti community, na mundu gwitwo Makombe Pilot geithika muno Makombe Pilot thina mbere na kurugira andu Jeanette Gatahi geithika, na mundu gwitwo Reverend Githaiga. Harrison Mainora njira geithia timu yaku ikuria kwa Jiko Primary School, na ukaiga ni murahoera bururi ugie na thayo na muthiri mathi kuhurukia kana kamwe one of our great boys Emmanuel Murage of Degwa Emmanuel Murage Degwa wa Mungetho Primary School, no kaiga marogia na thayo makihurukia kana kau ga thukuru ucio wa Mungetho Primary ni muthukuru ngumenya wega muno, na mukigethire CEO wa nyugitwo Charles Wangodu wa T-Falls Foundation. Simon ni Drago geithika muno na Dr. Paul Kifshanda kuona docoketie kiria gutumitwo ni Kamau rurekethie haria king'ang'a-ini thome ndumirisha nyu haria YouTube channel itu ya Inoro TV, na gwambiria na mundu ugwitwo Mandush thie harehe David Thairo gore mundu githenya wa Kamune, mundu gwitwo Dominic Ng'awa Igekiro, Joseph Maina autoka kiageithika muno, Samuel Kamau geithika muno, Kamau wa Maspiko na geithika muno, na munyiri wa waya muri mwana Rahabu Joki na Shix Justin odumo na mundu gwitwo Bernard Jiro wikuria Naroko, na mundu dona haha rito rake dona rajireto pariga kaigeithika muno wikuria Kenyatta Road Super High Estate uriga we tuned, na mundu gwitwo and George ukaiga geithike na geithikire uriga tugeithike na tukageithirie colleagues akwira murutana nawe ira kuria gwitagwo Aksha Hospital kuria Kikuyu mwena wa Kikuyu, na ngagikuria mundu gwitwo and George ukora we ndagitari kana ukoragwo we afitha wa ugima wa mwiri aikorwo ni wira ucio kirutaga no ukiara ni thi twitaga ringi marigitari every Thursdays guku tukiaria uhoro wa ugima wa mwiri. Kamau ndio haha yes horeire ta mwana wa ngatha horeire ta mwana wa ngatha niguo na ndire na uru 2248 metha-ini yes, na uhoro ucio ni ndona ukinyitwo baru muno uhoro ucio wa kubani kawaru John Mutongari aikaraga haria Muthiga Kikuyu Kiambu County edu na Muthiga ni egukenio ni uhoro ucio muno na thengi muno John Mutonga kuma Muthiga Kikuyu Kiambu. Uhoro ucio ni gukenia muno Clement Ibaka wa Kapopua ka Nyama Market kuria Bere North. Clement Ibaka haya by the way tajira tiriri Bere North kurathi atia ground ya kuwiro iga atia mundu gwitwo Clement haha 2248 huteria deto cia ground ya Bere North irathi atia ki uteti. Mundu ucio ngwatutumira message ni mundu gwitwo Mithamo wa Ndudu arigwa tu amwe muno kuma kuria Kagumo Kirinyaga, na ekugara hurirwa aruti othe awira a Petero Hardware Kagumo na family yothe ya Munyua na mutidie wega. Kuria East na Kuria West shikoragwa Migori County. Town iria nene ku Njoroge ni riri ni Isibania na Kehancha.
Hispania ni muhaka-ini. Hispania ni muhaka-ini. Hispania na ndethie na kourimwo Hispania. Mash oyo message yetu mone Mash Gatimo wale kipia na thaici e border-ini ya Hispania. Na ne agituhe nginya namba yake tugenda ukimwariria. Nigetha tuthie magatheti-ini tondu mena maundu maingeri. Reke thome igiri uguo ngirekereria. He mundu rageria kutwira ati andu aria mari State House kuma Murang'a ni aria mari agent hindi ya ithurano undu ucio ndire na uma waguo amenyera ku ni goci atoko ringi ni umwe wao ndera mundu mano agikoro no gikoro ndikwenda ni kugaga undu tari sure no akoro he umwe wa kire wira uguo ni kurikite no arikana kire turathomire kito affinity na fata muno ni ndira ya babika guthoma ka waru Gada ukira tiri Kamau no na mbere north ri gukoragwo na wadi ithatu he wadi itagwo Evurore na Evurore he gitagwo Ndawa na he gitagwo Mumiji na Mumiji Evurore ri ni ikoragwo na kura iria nyingi muno iko na kura ngiri 26 na ni onene wabe menye mbere north tene itagwo Siakago na tene itagwo Siakago constituency haya Rundawa na Evurore na Mumiji haya mundu gwitwo Karishi ri Newton cio mana mungethaniro ri aimete kundu gwitwo atia Mumiji Evurore ri ni gwa Kibui haya nake mundu gwitwo Leonard Muthende ni ro ritwa riake anyitagwo mbaru muno Ndawa riri agikwira atiriri siasa cia kuria Embu ri ni kumakia andu ingi muno ni nguga atiriri may the best candidate win no nyende kumeta othe atatu kono hote kuona kanya ingihota kumeta mari othe atatu ngoro king'ang'a-ini mari atatu mundu gwitwo Newton Karish wa Ngoma bila nguo na Muthoni Kibagio mundu gwitwo Kibui na mundu gwitwo Leonard Muthende acio maikare haha kwaja marie kimbere nikana muno ni megwitwo ni kiririmbi ni undu wa memerekia murihire wa Monica wa Kariobangi arauga Kawaru is here to stay Wanyekia Wanango mheshimiwa Gaitheka kuma Lake View arauga ati Kamau niwe bururi wa Nepal kurakanire ne kuhingirwo mitambo ya ukinyaniria riu manawe ni wahinga Kawaru ndaguthaitha thengia mukana ucio Geitheka mukana ucio Wanango ni ndaweheria ni turi kahutagia no ti gugitinda ho na ya mwisho biu wa githinji njitekeria heane pole handu-ini ha Kinyumo wa Gicuguma kuri Danson Macharia wa Mugwe Nat Executive Secretary Nairobi ni undu wa gukwirwo ni mamu wao uroka hurukio keri dikane keri kwa muthi kane kimeke kege kuri Gatheru Village Kagema pole sana Danson Macharia wa Mugwe na gutigwo ni your mom kuma Gatheru Village Kagema Murang'a na muthe twarikana Kamau ni nguthiriri kudito kia muoria ni ndo wa mathiko ma muthuri witagwo Gatama Njuguna wa Gatama ni baba wa Karanja na Njuguna tothomana okuria Kumuthai na kana hau kabere na ari chairman wa Gatundu Water neguo ni andu akuria kia muoria ni nguthie kwena no nguthikiririo ria kurathie neguo wakinya kwa mahe pole sana mere meyumiririe metikire uguo kuri ngaidoragio kiuria na dinangethi special Kamau kuma kwe mundu witagwo James Mithamo wa Njau James Mithamo wa Njau ni mwarimu na akoragwo kuritagwo Tharaka ko ni Kirinyaga no arutaga wira wa urutani kuria Tharaka ni neighbor na aranjira atiriri ukai mwena Kamau ndimucerie ku Tharaka kwina mieke Tharaka kwina mieke tarajirie kira gwikite ri ya murire ku migunda yumaga ati aranjira ku mugunda ndiri goroi nikindu ta ikemwe ni kindu ngirigana ri kindu nginya 200 ya muria kwi mai aranjira gutire mai no mai ungeje ithima no ndimejaga githima kana irima ria mai kiria gutofora na ndofo kiria ri fiti kindu thate muria ajethereka kibau eka 20 cinyitaine mwalimu James James etagwo James Mithamo Njau eka 20 nyitaine na irate mai ekurita Marimante nego Marimante ko ne toguthie kibau cinyitanite na ina taito kundu ngiaga ni ndajire tha ici ni akoi sama tikiria tucokereria na riri cokereria na gatheti ya Daily Nation na Standard
unaishiwa 100% transaction fee ukitransact na any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Na ũngĩenda rũgambi rwa rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya *812*790. No kĩririkane, Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Maũndũ nĩ mega. Kwaria mani enyuma thimũ-inĩ ya bata. Rĩrĩa na ndinioka anje itherũ rĩa ũrimũ. Dadu wangigata. Ngai ati akuingata. Kuma mundu wakwa urauga ati riu aingatwo thie urutage wira uriku kana wathi wira ku. Ati ndutage kuithe titothi nawe riu urenda thiku. Karen, rekia wira ututhie. Mutumia wa Joma nĩ ũhoragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Ĩcio mandala. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amka. Amuka. Nĩndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩhi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atwende gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Rĩu rĩ Mr. Njoroge tũmũramure hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũthiĩ ngathĩti-inĩ ta ũrĩa ciandĩkĩtwo thutha ũcio twamũkĩra mheshimiwa Mĩrĩ wa Maua na niĩ nyanjoke nyamũkĩre mũndũ gwĩtwo James Mũturi wa AMCO na wa Maua nĩ mũkinyu nĩ ndona mĩraũ yake coke rĩu ũkĩamũkĩra Mũturi tũrĩkie tabarĩra ino ya rũcinĩ kĩmũrĩmo oke na nĩ ndaigua mũndũ gwĩtwo Gregory Mũciri agweta Kĩrigiti community nĩ Kĩrigiti community nĩ group ĩthondeketwo ũguo he Japani cia marika maitũ cia marika mbere itũ hanini me thutha witũ hanini ciendagia cikoragwo rĩrĩ nona harĩa nona warĩhĩtũka mũkawa cietwo Todas hau ũguo he andũ maigaga mĩkorobia makĩte kabanda na nĩo maranaga na nĩ marĩkaga gakawa hau na tondũ mekaga no nyende kũnyitanĩra na andũ acio nĩ ndaigua ta tũngĩteithania nao Kĩrigiti community nĩ tũgũbanga na Gregory ũrĩa ingĩmenyana na andũ acio Kĩrigiti community na he angĩ wanjĩrĩte metagwo Bungera Mwananchi hau Bungera Mwananchi acio ngĩaria na mũndũ gwĩtwo Jona nona Jona nĩ egũgũtwara hau nona nĩ mwena ũrĩkũ wahĩtũka tũrarĩkia Kĩambuta Kĩrigiti nduka-inĩ rĩ ndũgathi mũno ndũgakinye Linkas rĩ mwena ũyũ ũngĩ handũ he haragirwo bush rĩ thaka mũno rĩu thutha hau iretwo Baba GS Baba GS no ndĩronire thaka mũno theru thaka ndĩronire andũ makĩrĩa hau mĩtura nĩracenjia ũthiũ wa Kĩrigiti mũno na nĩngũtonya ho mũthenya ũmwe nũme kanyama hau no harika no kĩnjĩra tene nĩwarakaraga nĩ rĩrĩ nĩwakoraga tene gwakoraga magui bara tũtingĩre ngathĩti-inĩ kũrĩ mweri 7 mweri wa kanana ngathĩti ya Daily Nation President William Ruto nĩamũkĩrire anake makiri na makiri arĩa mathiaga na nduthi kũrĩa thingira wa Iregi State House na ũndũ ũcio nĩ ũrarakĩte andũ amwe arĩa maruga president atuĩte thingira wa Iregi gĩtumĩro gĩa campaign ngathĩti ĩratarĩria mweri thikũ igĩrĩ thutha ũcio nĩguokire andũ ethĩ a kuma Nairobi ningĩ magĩũka gũkũ thingira wa Iregi na gũtarĩ kũrahwa
gutare kurani na imeri andu akuma kana musafara wa kuma kundu gwitagwo Nyamira na Githii magitonya thingira wa Iregi acio matari marahunduka makinyite kwao ri mweri 29 mweri wa 8 ya Meru andu a Meru amuga ajamureki mari kou no ajamureki negerekano ndaheana haya Nyamira ngamathie ri haria magereire magithi kwao ri ni magereire Migori makira andu akuria tuma tuma thingira wa Iregi na ni twatugwo na andu akuria West na East ri makiuga ni tugutonya mucucio by the andu aya akuria ri ni kuria ni ruriri ni runini ti runene na ni mendaga county yao nike ti aingi niki gwatikaga atiriri ni kuratikaga atiriri tweherie uhoro ucio wa guheaga andu county ni undu wa kiria okay ni gwatika undu ucio aya angi mahetwo niki taru Meru ithitanitio na Meru haya Nandi Ebu Nandi Marakwet ona Tharaka Nithi githiti kiria ni Tharaka Nithi Marakwet Taita ni ari kwangi Nandi ona Turukana murega kwa nini hamtaki wakuria wakuwe na kaunti ona Githii ona Kisii ona riri Pokot yes na Pokot kana ni wagweta Nandi Nandi ndagweta kana kaunti itige gwitona marito makabira kama wakuria hawatapata kaunti yao kwa nini Kirinyaga itanitio na ki Gikuyu ti andu akirinyaga aya riu ri mweri cigana ti aingi mathire September 2 ti tene muno ni mweri uyu haya kwanja ru mokire matiokite maria ikando akuria West na East mokanire na andu aturukana mweri 27 reke gucokia thutha hanini 27th of August niguo andu a Kiambu mari State House ni tukurugite Hakima hatie ndegwikirite ama twikirite ndiakiro ne yori wa Mitumba in last month ni aigaga kiria ciothe cia Kiambu yori wa Mitumba gaitheka aya mweri 2 mweri utore wa kenda andu aturukana magitonya State House mweri 11 mweri wa oyo wa kenda andu a Kisii wakarudi tena State House agane kwega guthie rumatina coka na Nyamira macoka megithii atheri county mweri 12 mweri utore wa kenda ni last week andu a Murang'a ngiri cigana kuringana na tuonire handu haha ri na majitia kuingira thaa kenda cia rucini amwe twa makinyagira ofara andu a Murang'a ni ndakinyira ungimenya ni mekumenya ukiambatia gaciti aya niule naguo Friday no rari hori arimu ngiri 10 Mathire State House acio mari aingi taragwa mo hau nyambe ngwire kaundu haria hena thina wa mbere riri andu aya ni maragia kanya ya gucemania na president na makera president atiriri ithuĩ twina kindu gitugiaga na nikio giki na kingenino atia na nitukwenda gukuruhanio nawe hari kunina mathina macio na ti mahetia kuona muthamaki wao no ruo ndora marahura undu uyu ri marauga atia ahuri marauga atiriri goko thingira wa Iregi ri gutuikite platform kana jukwa ya gwika siasa na gukorio nginya mbeca icio urahe tondu andu maima kuga matire ima moko matheri matirumwa moko matheri tondu ngithie page 4 muthenya wa juma mwothi githeti gwarimu mari State House ni matindire muthenya mugima makicira muno maundu ma githomo na thaa ithatu cio tukuri ngatheti ruga arimu mari raini-ini maheo raji thaa ithatu cio tuku thaa ithatu cio tuku no matindire makiaria matiareire matindire na ngaragu riu utuku thaa ithatu niguo maheagwo raji na waigua raji Njoroge ri tigitheri kia murugarugio acha ni ngiri 10 raji ni ngatheti ya Daily Nation yandikite ngiri 10 rugo tikatira ndara mareka mathamaki gatira andu ngiri 10 mokite na makahe mundu ngiri 10 ni milioni 100 mbeca icio iroimako rugo tikatira ati the government spent at least 100 million on the handouts and more on logistics what you want to higisia kiuria kiu kirorio muno ni senator wa county ya Kitui Enoch Wambua akauga akenya mena ciuria ndito muno marenda kumenya riri mbeca ciraheanwo andu mathie State House ri ciroimako no uria wari chair president wa mawakiri Kenya Eric Theuri arauga gutire watho ugiritie president gwita andu State House gutire gutire watho ugete president agitana kuria thingira wa Iregi by the way thina ni riri ni kana etwitari ni mbeca cia muingi irahuthika taruo ngirora ona hindi ya president Moi ona hindi ya president Kibaki ona hindi ya president Kenyatta 1 na Kenyatta 2 andu ni metagwo State House watikira maheagu ona Aturi Francis ni guaroiga na ndui tutikira no rugo ko nituramenya ati ani marahirwo ngiri 10 na kuratika atri nio maroiga ni maheo kana ni State House rauta statement ya kuga ni yaheana
No Deto cia ndoko heo mbeca iro imako. No President William Ruto ni arauga atiriri. Speaking in Mombasa last week, the president dismissed criticism that millions were being spent on food and refreshments for the endless delegations. Those asking me about serving people tiered madazis. Acio marajuria niki gitumaga he andu cai na madathi kuria thingira wa iregi. I don't know what else they want me to serve. Murenda tumaheki. Mundu ni okire ona ejoro gikio kaucera gwaku ri gacai na tudathi twire hau. Na raiga atiriri teneri ni marenda gucenjia thingira wa iregi tiga gukorwo ni watongoria theri nginya a Kenya mundu wa gikiro kiria giathi akoragwo no aiguage no akinye State House. No ri bure kuratuka State House kwathio ri kurathie gukacenjia gwatuka riu ni campaign. Tondu Deputy President Professor Kithure Kindiki riri ari mu mathi State House niwe wambiriirie kumacajamura akiraga ari mwatiriri fire see fire na kamori atiriri two term makoiga two term fire see fire two term ni fire see fire. Riu rega kioria atiriri ikove ukita kwaria maundu eto mete atia tuge atia maundu maneneri na maundu megi horo wa urutani ri kigo fire see fire ri giokira ha na kigo tu na tu tamure ciokira ha noma si noma ni noma si noma fire see fire two term to the page 7 ndo wa matha okay tondu riri waigwa ni macamania ri kama siasa ri I think dress ile tweke atiriri mundu he mucibi nona he maundu wengi muno meguka wikarire giti wega biu umenye no ni thabari twanjiriria ya siasa kuma riu ta ndigwire ira ndirathikagiria mathiko mariri mababa wa icungwa na ndigwa mundu gwitwo mubunge wa Suna East tagwatia tago Junet Mohammed araiga atiriri maundu megi horo wa siasa na irumi cia siasa ri tumezieka mpaka next year December na ni marekire ni maraconorire governor wa Kimani wa Matangi na ndi koigwa hinya ngiugo guo tondu president ari guka handu ri abatia mukiro ni governor governor wa Matangi ni araconorirwo mathiko-ini macio tondu arerirwo tu atia wevu na kirende ni kirakenereire governor wa Matangi ndokia bune mamwendete areri atia wevu tu imagine kumuconora not uhoro page 7 ri ugethigwe president ndumaga moko matheri arimu riri matinda kou ri maroreirwo maundu mao kumbe mwarimu atwiri ahinyiririo ni medical cover muno arimu ona mana negena matondekagera message ha riu ni gucenjio nigetha ihane ta ya other public service officers ihane ta ya aruti aya awira a thirikari arimu reke ngure rume kwana ta maikaraga ruraya maundu ma mwarimu Njoroge mekurorwo nona nginya uhoro wegie dependence kumbe mwarimu atekeretio nginya ciana 8 no wekire ciana 8 na ni uhoro wa inpatient nginya gukoma thibitari na uhoro wa kuinuka na gugacoka kuongererwo overseas treatment and dental and optical benefits for teachers in job grade B5 Njoroge ni tukona arimu igana 1.3 million teachers arimu na ige milioni 1.3 aria me payroll ni ya TSC na mena spouses 230 na ciana 677 na ciothe ni turarihira thibitari ni ndanyita riri wanyita atia ndanyita atiriri kumbe ti mwarimu tu urakavo ni nginya ciana ciake na muthuri kana mutumia na nginya ciana 8 koguo ngikoe fataraga mbeca nyingi koguo ngikoe mwarimu hau nawe na ciana 2 ongerera ikinya 8 Njoroge oi igua mwarimu nginya ni aritwaragwo guthondekwo ruraya overseas treatment iyo ni aririhagirwo na all sexually transmitted infections ngatheti ana corona mirimo yothe nginya ya kuonana kimwiri nginya mirimo ira imanaga na kuonana kimwiri igua nginya illness resulting from alcohol intoxication no menya ndiriri nona uhoro wa mundu kuremwo ni gutiga njohi ni murimu mundu anyua tukarihira thibitari yes okay ungena mundu akinywa njohi muno ri tene tiga kuona tari guitanga ngambia ta korwo ena thina nginya tutikio arevio the tugitwarwo tukirihirwo mundu anyua njohi Njoroge totora na njohi totora ri arwara ri ucio gatuika thina wa bururi gukuringana na ukumioya atia ni niguo ndamioya uguo
na nagua tandakararia ndina gukararia but eno mwalimu ne akuguneka muno makiria ma arimu ngiri magana mana aria maroirwo gwa TSC othe ne mekweruhirio medical scheme ndirona mwalimu emuriu ukona mwalimu nginya ndarahota guthomithia arathomithia kinainaga ucio ti uriu ni kurwara hewe hona ndikumugwataritwo angeingirira kirathire no toro mwalimu angoro tage page 10 Mr. Githenji mwalimu akingorota ni kaundu getho nie how Gachagua was forced to abandon Beere North race turamura gatheti ya Daily Nation karatathi namba 10 nondu wa mundu kwenda gwikira TikTok Daily Nation page 10 how Gachagua was forced to abandon Beere North race gatheti ekandika ikoiga atiriri Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua Deputy President wa kere wa bururi wa Kenya na mutongoria wa kiama kia DCP nieheririe mundu wa kiama kia DCP kurwira gite kia Beere North itumi ne iriku tondu gatheti irauga atiriri itua ria kiama kia DCP ria kweheria mundu wa Beere North to kifoi kana mbui niria makirie ginya Gachagua loyalists matieciragia undu tocio munene no eke undu tocio na ciuria nyinge njoroga ni gatheti turathoma ikianjia kwiyumiria cia thome his decision to step aside caught many supporters off guard raising questions about how a man positioning himself as king of the mountain could retreat from such a pivotal contest. Lukura tikatirire niwe ndo mararigo niki kiratumire eherie no nagua ekiri atirire gatheti iramba gututariria Gachagua bire wika kindu ita opinion poll eka opinion poll ya no we na ngumo ko uri na no amenya mwaka ukiambiriria ri hindira uria etabatendira ruko ahirwo ira ministry ri kema kia discipline kiagire mundu rakira support ni kifoi kana boyo cio wa everall reward eka opinion poll ri result ciroiga atia reke ndore taigwe the wrangles escalated to such an extent that the former deputy president sanctioned a private opinion poll before arriving at the no contest verdict. Todo opinion poll yori kuringana na speaker wa tena Justin Muturi yonanirie mundu wa kiama kia DP ni we mbere mundu wa kiama kia DP ni we mbere kuria Beere North mwikithia opinion poll yori tutirakirwo no murihi wa opinion poll tutirerwo no riria opinion poll yonanirie ati mundu wa DP ni we mbere ri gweciria ni ho Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua etanire niguo gatheti eroiga na akira andu atiriri utetine science na no nginya turumirire data eroiga atia riu niguo erire andu ake ni akweheria mundu riu gatheti koiga atiriri Gachagua loyalists aya mamukwiririe muno loyalists expected DCP to field their candidate to test his influence instead akiwa mego support mundu wa kiama kia DP tathikiriria na ucio kimamakia muno na umenye kiama kia DCP already ni kiambite kaiga kirenda everall MC ucio kifoi na with his campaign coordinated by Manyata MP Gitonga Mukonji Nyandarua Senator John Medho Karugo wa Thang'wa wa Kiambu na Onesmus Gogo MP wa kule Kajiado North. Riu DP on its part ni yakoretwo ya unveil Newton Karish na no MC wa kudutwa Momiji na the popular known as Charisma na Mwembu. Mr. Mbowe had already launched his campaign claiming to have spent more than 10 million shillings when Gachagua suddenly ordered him to stand down. He rejected. Akiraga todoragwo ne huthirite tiari besha milioni 10 agetha giti na ne MCA walita umenya Kenya begwire horo wa kundu gutondira thie ngikaga research yakwa ndakwire ni nguthie kugucera ni ngwitwara chini ya maji ndakwira kwina wadi ithatu tene gwetagwo ciakago wadi ithatu ni Nthawa ona Nthawa na ngure Nthawa ite gukuhenia kuringana na ndirerirwo ni andu aria ndireka research na ona ni andu independent kuni kwa Leonard na Leonard oyo wa kugusapotaga UDA kune UDA haya Evurore ri niku kwa mundu gwitwo Justin Muturi na mundu gwitwo ndikaginya leni kivutini wako ruko ni kwa gothi na nikuo kwa kivoi ni kwa kivoi haya wathi momijire niku kwa mundu gwitwo Newton Karish he mundu ajeria guko mathuranaga na mihiriga matiroraga kiama ndikithikiririe riu ri
mundu gwitwo nigetha Karisia hoteli no amikire sure kiboi ndanagania kura cia kundu gwitwo Eburore no menye kiboi kundi kwao na kiboi ire ana ikionja ni anene acio thirikari no agathurwo independent maita meri eta MCA wako no kukuri andu ingi ni Eburore nikuo kunene rure andu aingi ndu kundu no kunene na kwagä nikuo kwina andu aingi riu mundu gwitwo tarwa chances ciao ni riri nitugie Karisia heo kwao Momiji nake mundu gwitwo Leonard aheo kwao aheo Ndawa wako Eburore nikuo gwa Kiboi Kiboi ange akura ciothe cia Eburore ni atuika MP ategutinda akirora uria Leonard eka kwao kundu gwitwo Ndawa Ndawa na uria Karisia eka kwao Momiji riu Kiboi ri ararugama na kiama kiria kia Moses Kuria gitagwo chama Chakazi yatiriri ndiigwite ta Moses Kuria fuja kiama acha gake gitia meririo ngura kiria kia meririo ni ANC na ndiigwire ta fuja kiama we aka gitia meririo kia kaboko no gitoire by the MP ni JMC mwe wa kiama kia kaboko gitagwo atia gitagwo riri tujibebe na ni JMC mwe ni sisi kwa sisi ni tujibebe ti sisi kwa sisi asa gitagwo tujibebe party na ikorogo na mbogo ai ti sisi kwa sisi gyo MC umwe wa Ting'ang'a no na Ting'ang'a MC wa Ting'ang'a etagwo Napoleon Mwaura ni wa Ngocia Godira Hetia ni wa tujibebe Kiboi ri aratigire aringa kiama kia DCP na Kiboi aramera ati riu nao arameria atiriri arora ona kiama kia DCP is a members club within the so-called united opposition negwa declare ni wa social media gatheti ya Daily Nation page 10 muthenya wa muthe ni yandikite ndeto icio kira kiratumire Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mutongoria kama kia DCP eherie mundu wake kuria Bere North ati ni thutha opinion poll kuonania ndeshida we to acio mararugama twagweta kiama kia Jubilee ri kina mundu reto Jacob Ireri nake kiama gitagwo United Progressive Party gitagwo UPA kira kirero ni kia Matiang'i ona kene kiragwo me mundu retwo Isaac Muringo riu ri acio mena haro cia wacio to marathi maikira mbica cia Matiang'i riu andu maroria atiriri ndungikira mbica ya Matiang'i na kiama kia UPA na Matiang'i ni wa Jubilee etigo kwina haro kui reke ngwire mareke ndenga ne ciomborane ndio tiri ndu twikaithio no kwirorera kira kiragenia uri ukahota no ithu tukamwanirira haha nego na atuika mu athurwo mu bunge ri ndagathurwo National Assembly ya Bere agakorwo akiruta wira thini wa National Assembly ya Republic of Kenya page 19 nonaga darasha haha fangaini haha starehe ri pagani nona highway haha hari Jubilee headquarter nona gadara cio yothe hau ikiranitie kiundu kiho page 19 igoti rirathanire ndara cio momorwo ino to huguraga footbridge ni ya maguru akiri yo etigo driver ni ya maguru ino to hitukaga oguo na ngari ugithii na Thika Road kana ugithii Kiambu ri nona uria cie nyingi hau kumbe ati cie imwe cia to maguru mamwe mekwene ciakitwo kwene mucie wa mundu kiumbe ciakitwo kwene na riu Kenha eretwo imomore na denero ni kama una Njoroge Kenha yerwo thiko 90 imomore ndara cio ya fangaini na herie nginya tiri ni the Land Acquisition Tribunal tondu moire githaka gia Sheikh Fazal Ilani Nuruddin mugondo ucio kuratuka ni wa Sheikh Fazal Ilani Nuruddin marairu atiriri mutharie mwako ucio wa ndaraca iyo na mweherie nginya tiri na giko gia kumomora within 100 days na mucoki tondu ni maregire Kenha yaregire kuriha mundu ucio bia kwaje the tribunal ordered the government ere mundu ucio milioni 500 na kindu gitagwo riri nduthikiririo ni ararihwo niki ararihwo kindu gitagwo Kenha yabe murihe 75 million kindu gitagwo disturbance allowance kama ndu wa guka guthariria na kujagagia meciria ni kama gungikotharirio haku ni wakiagagio meciria disturbance allowance million 75 ucoke mundihe million 300 ma general damage for trespass ona ndu wa kugerera gwake ucoke mundihe million 5 in aggravated damage ni riri ni giura ni kana ngimurira to ni mugire muno ndatihangirio ni thigingi na million 50 cia encroachment tondu maguru mandara cio mekwene no guyakitwo nyamu nyingi niguo merwo atia
he riu matarirwo milioni 15 cia gutarirwo riri gukorwo nĩ mũkungĩte kwene thĩ gĩngĩ trespass wa 2009 mwene nĩ agĩkĩte o kaũndũ na hau hake koguo kuma mwaka wa 2009 hĩndĩ ĩrĩa Kenha yakungire kwene ĩrĩhe milioni 15 na maheo thikũ 90 na ndaraca ĩyo yabanga nĩ momo kamuno na thirikari ikorwo harĩ itoka ciĩkĩrĩtwo ciayo tondũ thirikari nĩyo yakĩndenia kakĩrĩtwo compulsory acquisition nĩ kuga mũgũnda ũcio no nginya woe na no nginya wĩtĩkĩre woyo nĩ ũkũrĩhwo no twarie marĩ rĩu thirikari nĩ yatonyirie magũrũ nginya kũrĩa gũtarĩ kĩ nĩ yarũgire no twarie marĩ ndĩrona ndaraca ĩyo kĩmomoro no makĩmũrĩhe ndakĩrĩhwo hau to hathũkane mũno Ken handĩ gũkorwo na cira mũritũ mũno igoti-inĩ no Ken haĩ mbeca tũthiĩ page ya mũico tũthiĩ page ya mũico mwangerire kwene nĩkĩ tũthiĩ page ya mũico by the way na mamenya kũrĩa mbicu ikuma itikarutwo budget-inĩ itũ Ken he menya kũrĩa kũruta milioni 500 akĩrwo nginya itakĩrĩ Ken he gĩthũkũma na mbia citũ no nginya ehũthĩre mbia citũ itigakorwo nĩ iria cigĩtwo kando cia barabara arabu nĩkĩ marekĩra bumps nyingĩ ũguo Kiambu Road mbica ciake bumps bump nĩ irathiĩ kĩongagĩrĩrwo bumps nĩ nyingĩ mũno tũkĩremetwo nĩ tũkĩreme Kamau nĩ rwona andũ arĩa matengeragia ngari Kiambu Road na nũkarigwo na aratengera gĩthikũ na barabara ya ngari nyingĩ ĩno ĩkuma haha Mũthaiga Njoroge ũthiĩ na Kiambu Road wĩigĩrĩre harĩa Kĩrigiti ũthiĩ nginya Rũirũ nona ĩtuge thiaga nĩ bump ũtheri pareo nĩ bumps makinya matatu ba muthagĩkĩte gũtwara ngari kahora Kamau na kũngĩ kũrekĩrwo twĩho tũtũ tu nĩ tuothũire ona kaba ici ingĩ tũtungu tũcogi tũru mũno Rambo strip ona kaba bump ĩrĩa ya kawaida rĩu rĩ Kamau na ndikwenda kuoneka tarĩ kũnyĩrũria andũ a Tanzania rĩ nĩ marehoteire thahabu ya mbere mahonye-inĩ ma thĩ yothe thutha wa mũndũ oretwo Thimbo no na gĩthweri nĩ Simbu Thimbo araringire Thimbo it's a rare photo finish ile turahotire henya rĩrĩ ya marathon ya rume no rĩracindwo nĩ mũndũ ũcio gwĩtwo Simbu atĩrĩrĩ nĩ rita rĩa mbere kuma Ngai ombire thĩ Tanzania kũhotana thahabu ndirĩ ndaigua kĩndũ mahotanĩte no nĩ arĩa cinda namba 3 no kũhota gold matirĩ macinda by the goal rĩ mũbira ũrarĩ gũkũ wa Chani rĩ Tanzania perform rĩte twainũkire hamwe twainũkire hamwe tũkĩhũraga nũgũ na mahiga no arĩkirie mbere wonge gũtirĩ ona Uganda tondũ tĩru ithuothe kwĩta final rĩu rĩ no nyende kũigua no nyende ũthikĩrĩrie mũndũ ũgwĩtwo Simbu arĩkia ũrĩa araririe na gĩthũngũ gĩthũngũ kĩrĩa araririe we ũthiĩ ũcarie ga video mwĩroreria ngo nĩ kwenda gũtheka ngo ndũrĩ gĩtegũtheka rĩ na ti kũmũthekerera pase rĩ nĩ gũkena wĩigua gĩthũngũ gĩa Tanzania rĩko kĩhana no naguo rĩu haha hena mwanake witũ gwĩtwo Serem ona ũtuĩke ihenya rĩrĩa kũrũgama na ngerwa tũrĩtaga steeplechase rĩarĩ ritũ kuruka maji na viunzi rĩarĩ ritũ tũrarĩkirie namba 3 na rĩacindirwo nĩ mũthũngũ ũcio ũrone hau gatagatĩ wa kuma bũrũri-inĩ wa Amerika no kaĩ tũnyatha tũtũ twa rumene twĩ thoni mũno tũnyatha kwanja andũ arĩa matengeraga ihenya rĩa 100 meters niĩ nĩ ngwenda tũcenjie ũyũ wĩkĩrĩte ka ngirini ũyũ wĩna ka ngirini hena thoni mũno hena thoni ona tũnyatha tũtũ twa rume makĩenyera nĩ tũcenjio tondũ rĩu rĩ tũtirĩ na mbica njega tũtirĩ na mbica ona ndĩraga ciugo cia gũtarĩria nĩ tũrauma kĩndũ gĩcongi mũno rĩu ona nĩ mwegega ũrona cia rĩrĩ andũ arĩa matengeraga Amerika tũrĩ matengeraga ihenya rĩa 100 meters na 200 meters tarĩ thoni nginya rĩmwe kaigua to ngĩamba gũgĩcenjia tarĩ ũkwana tarĩ mũguo mwana akĩhĩtũka hau ũguo kaigua to gũcenjia nĩ macenjerio tũkuo tũu ti twega na tũngĩ tũrekĩrwo nĩ iritũ arĩa nao mararũga ngerwa no nĩ iritũ nao mararũga ngerwa Kamau gatarĩ thoni nĩ macenjerio nguo icio na nĩ ndetĩkania nawe 100% kanyatha kau nĩ garehe nĩ hekarĩbo kainĩtwo nĩ rĩrĩ na nĩ wekaga nĩ kũgweta nĩ wa Sumbu kanyatha gaka ndikoĩ wagweta kanyatha ndaririkana thengio reke tũkinyie hau nĩgetha tũgĩe ihinda na The Standard thutha ũcio twamũkĩra mheshimiwa wa Maua kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Maragua constituency nĩguo asante
planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twende Costo for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani Sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Anyway, Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Muraiko waku murekia thie. Samirwa ni mwago. Ngamwona ucio pasta. Akanjira nikia handire guku. Wadando kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua. Uhonokio winaguo na mwarigwe na igu. Ndukunye gutuguo, ndukunye gutu gwaku. Kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura. Mambia rugeire ahunjia cio ange njogo cio. Goku gicunje ga 10 na ureira story. Niki itari ndakuhe. Thai wa ngoro niki utari wahe. Inyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari. Gukuhorera ni mucorore bitu. Kana ni muhiki ongira urakwa. Nikamurukarangia. Utatoka. Nie. Tukana hito kuone magegania ma Central Cinema. Marigo methege bao. Nigora na muonia wendo. Wendo uri kwataye kwendaga. Ngai. O muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thiini wa Inoro TV. Wewe ndaga mutumia waku hindi ciothe ageka uria urauga. No ningi angiuga kaundu gatagiriire kimahitia. Ukarara kota wa hutio ni thabai. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Jeroge. Yoi. Uria ne aratuona na ne atugeithia. Jomo wa Nyathira. Ari hari riri. Nduberi Jomo wa Nyathira. Ndemathikagiriria muno mena mundu gitwa Joy wa Macharia. Na heka undu Joy wa Macharia arathondeka ke na kuria Dithemba. Tutamshikilia sana. Of course. Joy wa Macharia usio na wasiwasi. Tuko pamoja na wewe.
timu ya Rushine hamwe nawe Joy wa Masharia wa Inoro FM. Tutakusupport mpaka ushangae. Wewe ni wetu. Leo ni yako na gogoyo machinery. na Rushine machinery. Icho chiere ne ugachiona jeroge tuthie. Charles wango dunia ni correct atiriri. Uyo Bimi show rashidire ihenya riri ya steeplechase ri. Ndaiga wa America to America ne wa New Zealand. Thank you muno ni correct. Asante sana. But then ukigweta wango du US Atlanta Georgia. Ne dadikiro message haha Kawaru majira dige kubanika Kawaru tondu matiotaga mundu ejare tuma message haha ha 2248 ndiroyo uguo kogo ni tondu wa consider ugane backlash war against Matiangi abaga atiriri Kamau thutha wa gukirirwo muno the diaspora community na kuro fire si fire ukija waiga gutiri ndungi moto si moto haya twacokia Kawaru no muno ni kariko gake favor diaspora tondu matingihota guikia gwa 22488 Matiangi ni mumuwe Matiangi njoroge uria we Matiangi ari minister ageire ngumo muno atuika minister hindi ya thirikari ni ya Uhuru atuikire minister wa ICT agicoka ituika minister wa githomo agicoka riu ituika minister riu hari agirire ngumo nene piuri hindi no atuika minister wa gitiri wa thiini ona riri wa ICT ni agirire ngumo tondu ni atuhoretie ona watuhoretie ni arikurikanaga kuriganagirwo na ihenya atia twakihoretio hindi ya Matiangi no tuyo warehe CBC arehirwo ni Magoha no ndatuhoretie na uru tondu ni thama kwari na thama nigetha riu tuke digital tutiraiga nigo tigaikwetia ni rendi akwari no ngumo yake nene njega amigire hindi ria minister wa ugitiri wa thiini ni Matiangi ne ngumumenya undu ungi ninge makiria ni muruti wira na ni World Bank ici nene ici cia the kogo ni mundu wikite maundu maingi thiini wa mabururi mangi riu Matiangi mieri ena methiru ni okire guku Kenya na akiuga ni akarugama githurano gia 2027 ahuranire giti gia president na ni kihoto giake niguo na no athurwo tondu tie mundu tangithurwo ari kuga ni akurugama niguo rira Matiangi aniriirio guo ndeto yo wa githinji ikeingira mikihaini ya President William Ruto's camp kuria kwa kambe ya Ruto yaigua Matiangi ni ararugama kimenya haha ri Kamauri haha ri makigia kigimbe kwena riua haha ri hati hega haha ti hega no ngekona mundu akigia kigimbe kwena riua makiuga ri tugwika atia tugucora mucoro witagwo wa chini ya maji wa gutigirira atiriri ritwa riria Matiangi tonere ajia gukurari na hena mathagu agia nena mirire tugwika atiriri i mizizi riu thaichiri mizizi tutakata they have unleashed state machinery kaboni no jere kuona state machinery uno ndoge miona ndioneka gai tonya ndete chigota ichi state machinery was unleashed na riri na kindu kirato senior civil servants flexing power no ina gicoka kugathana icoka money changing hands ni haha ni takanyamu ni kana hau na threat ni madret riu ri time tothi gwira page 6 andu Matiangire ni ha page 6 yes ni hodi riu ri kube Matiangire wa ruriri rwitagwo Ekegusi ugitano ihenya muno ni Ekegusi magitwo ni minister Julius Ogamba ni minister wa githomo agita senior he called the meeting of Gusii leaders senior civil servants and opinion leaders makiria mandu magana matatu kuma kwa ruriri rwa Githii andu aria makoragwo mari matua no na kuri andu matua opinion leaders na andu aria mena uge one taru koro ni gwa gikuyu tungiari ho nie nawe one gikugeta nago kugwitwo ni ndikiti wa gutara kikuyu ndikinyete kore cia ni kiuroga thaici haha kore cia ni kiureka rero roga fire si fire ndinde slogan ndakanio nio ndiri waku ndiri slogan ya ringe magicoka magitwo MCAs magitwo Kiraje ya ne ahujia na athomi union leaders council of elders atumia yani gugitwa andu ingi muno makiro kwina dina na ruthiomi ruria rwaragio ni Ekegusi ni Githii gutiro ruthiomi ona ugengirira hau age korige Githii iga inkio guteva
Wiande mugaka. Wogia taru ithe no kuigatwo tondu tukuigua katutire. Tutiratwara na rũthiomi rũu. Gukicirwo muno. Na ndaigua atiriri, mathi merirwo atiriri. Where attendance was mandatory. The CS, in a no-holds-barred approach, impressed upon attendees why it was paramount to use all available resources to support the re-election of President William Ruto. Yes. Na makiria muno mariririo cia mithemba yothe niguo turerwo haha. Makiuma marikia ri, makiro riu ri, tanyita kanyamu. O mundu aneagwo kuma 30 nginya 100 he muthiru wetagwo riri Daniel Manduko. Daniel Manduko arauga atia? Ni mubunge wa kwitagwo Nyaribari Masaba. Arauga atia Manduko? Ni mubunge wa haria mbere. Argued that the push saying the Gusii community had vowed to stand with Matiang'i. He was, however, told off. Mokite maria tongoria. Mokite maria tongoria kuria state house. Makiaragi uria maragia riu batikirage na githii. Ngiuga atiriri na ithu turia githii ri. Twagiria kunyita mundu witu mbaru. Kiro wewe. Tu mikanua. Nyamaza. Riu ri, wa president Njoroge ri. He mundu uyu. Thikiriria. We wanted to express our sincere positions on the matter, but our bosses were there. Yeah. Nimenda kwiyaria no anene o me hau. Na wathie kurehe ndeto cia Matiang'i weragwo kiraki. Mari kenu igwa manirwo kuma 30 nginya 100 depending on one's status. Uri urona ko hana. Kurachi katiriri. Ukiuria wina guo. Githurano kirega ri. Ruto ari na 32%, 33% ya kura icio tondu arire ahirwo kura 135 kuria githii. Na the figures ici ni irekereirio na kuria Nyamira ri agire na 37%. Aya, riu ri. President William Ruto ri ni ari mundu wetagwo personal assistant. Mundu wake wa hakuhi wetagwo Farouk Kibet. No ro wamuona? Bicaini. Live. No hakwa hadi damu. Onadi damu na Farouk Kibet. Farouk Kibet Njoroge ri. Kuratuika ndatiraga Kisii andi Nyamira. Na kurati katiriri. O ikaranga agathie ku. O ikaranga agathie ku. Kurati katiriri. Handu acio. Nona o wiki. O wiki ri. Hende gutaraga ngari between 8 and 11 helicopters and up to 60 fuel guzzling vehicles at each event. Yeah. Kwagia kiundu gikuo nginya ito hiki kana kindu ta kiu kana kiundu gikuo. Gutiraga helicopter 11 na mirau. Nona mirau iria kundaga iria kumihura chavi uguo egucagia lita imo ya maguta. Ireto fuel guzzling vehicles at each event. Mundu wothe urathie iri uraia ya kawaida ni ngiri. Mundu wothe urathie arane ngiri. Na rimwe ni kurathie nginya andu 5,000. Cio ni milioni 5 rita rimwe. Wathie tu micemani uraigwa na kuo uguo Kisii guthie tu kuoneka hau urokonetwo ngiri gikingi ti mugabunjane na mundu. Njoroge ngiri ni yaku. Alafu ru ningi waigwa ni mathi murimo uri ungiri ukaguthuka magaukora ningi ukaneyo engi. Hau kando turagitaririo ria kwari macamanitie atia ndona mwerinye maracamanitie ndo agithii kurachi katiriri as the sunset over Nairobi's skyline and a high-end hotel in Upper Hill turned into a beehive of activity. Naona goikia goituka mwerinya September. Kuratika Land Cruiser VX and Prado vehicles. Tisito kiria tigari nini. Tigathundo, tituthundo. Gutire gari tawo gathundo. Toto nini. Gutire. Ni gari. Ni gari nona toto nini. Wewe ndio kurumwo ni andu aria me gari ici tondu ndio twitaga tuthundo. Tondu kungirwo atiriri kungirwo mundu wi gari arugameri ona mundu wa gari icio nini ri na arugamaga. Ni ne pastor kuria wanyonirie gwitaga tukari tuto nini tuthundo. Ndungikirwo wike ati ho guo wonaga no mugaikio guo muhituke. Aca ni gari ati na some bearing blue government institutions were pulling at the entrance one after the other na kwari na bodyguards makihingura mirango na icio kumbe ni mucemanio wa agithii na kwara Ekegusi no Njoroge kiuma kadraki ui ndegwa tabethikiririe. The dinner started before 7 p.m. The language of communication was Ekegusi. The host was Ogaba. The professionals were spoiled for choice between 4 soups. French,
onion soup. Gitunguru gya kuma Faranja. Butternut squash soup in butternut in olive oil and herbs. Simmered in vegetable stock. Very gwacoka gwakorwo na kindu thubu ungi witagwo riri saffron. Kai. Thubu urugitwo na saffron, garlic, parsley na clear vegetable soup with bread rolls and butter. Ndoge thikiririe. Nimeuca kamaria kindu kiretwa atia? Tandoori marinated chicken. Mwira ni mwotuira tatu gukira woko. Tumira haria tumuskana ni mucemani cio wa agithi urari ha Upper Hill. Gwacoka ukerwo kwina chunky chicken on the bone, beef tenderloin served with onion, mushroom, tomato and creamed leafy spinach and saute. Kumari twajiri gutara niki kirari yori ni ndamenya kindu kimwe saute ithi twaru twa gukarangwo titwaru tuhana tari gukarangwo. Aya mundu tariaga nyama njorogeri ni kwari na thamaki. Fish choices was between pan-seared fish fillet. Pan-seared kire ukigirirwo panini. One ndikohia muno ikahia tariri kamukorogo. Aya igacoka igekirwo ki? Igekirwo bed of saffron. Na niguo thamaki yo ndikurutwo ngothi ya iguru, skin on Yes, set on a bed of saffron crushed potatoes with olives, onions, and tomato topped with guacamole. Guacamole ndukarituhirio ni ikorofia. Atiriri yarĩirwo gwitũ ndeia nĩ marĩire wega andũ acio magĩcoka marĩkia rĩu kũrĩa rĩ magĩcira na mũndũ akiuma rĩ nĩ wahutagio rĩrĩ mbeca. As they left the hotel, each leader was given a facilitation fee of between 30,000 Kenya shillings and 100,000 depending on one's status. Mariaga nyama cia ng'ombe kuma Australia. Australian beef, grass fed. Ni ndona atiriri ona matunda maria marĩire rĩ ti magũkũ. Tondu no kuratika the hotel is renowned as one of the Kenya's top fine dining. Mundu andikite taraigwa wiru. Etagwo atia David Odongo. Ni tarama ataraturwo ni murire uyu kana niki. Taigue kwaje kuratika atiriri marikia kuria indo icio ciothe mari tona macukire makiria ginya riri ni mariaga ginya kindu gitagwo ginya mucere ni marire ginya capsicum makiria ginya thai sweet chili. Sifirifiri ria nona sweet chili ya kuma Thailand ciothe ciari kuu na ni macukire makiheo ginya chapati. Hene ndona kigo ndiramenya gently simmered yellow lentil stew served with chapati papadam ndumandika madukire papadam ne do na wetia firifiri ire wetia firifiri warehagirwo thai sweet chili. Nyama ĩrĩa marĩaga nĩ ya ng'ombe ĩtagwo Australian beef grass fed. Tiako irio cia mũtu. Acha. Nĩ agũthiĩ handũ ĩkarĩithio nyeki. Tiria ciũrũraga cimamani na gĩthũrai. Na nĩguo ciakũrĩirio kũ? In the Lash Tara Valley near Melbourne. Mathaa. Na we ng'ombe ici iragĩrĩtwo ndikerwo nĩ mahitia nĩ kĩrĩa rĩ kũratika atirĩrĩ in the Lash Tara Valley near Melbourne shipped into Kenya. Ng'ombe ya kũheo nyeki kũrĩa. Yumaga Australia nĩwe yarĩagwo nĩ Ekegusi. Tũthi page 3 Njoroge ithatiriega. Page 3 ici nĩ ndeto irahutia Mwananchi. No kiss no marriage. Kũratika atirĩrĩ that morning kiss, the touch on the neck and the tickle on the ear uria mundu agikagio karamato and the massage on the leg and the sex that keep love's ember burning if denied could now be grounds for divorce, especially in the morning. Those who come early kuratika atiriri ukiuma gwaku mucie alikuwa mutumia ndanakuhe kiss kanona ko massage maguru ndanakuikia kara gutu no thie gotine na icio eo ne ground njiganu ya divorce. Tigo ugo kuratika atiriri because people are trapped in loveless marriages. Jaji araiga atiriri that one should not be compelled na nigwenda kuthikiriria mwiroreri ati ndwagire gutindikiririo uikarage kihiko-ini kitari makorogoca merely to satisfy family
nigetha ukenie family community yo ihau ati we muhiku kana or religious dictates kana kanitha dini ire othiaga that insist only God can separate two people. Ati ni uria kwiragwo kanitha ni ati andu ere no matigithukanirio ni gikuo kia Ngai. Nurukura chikatiriri riu maundu mamwe ni maritumaga mundu matigane to nginya ati hindira kuratikatire ko mundu mutire na ngwataniro ya kuonana kimwiri mutiraraniria yani ona mutite mukoragwo mwe hamwe no ni muikaranagia iracokeka metamorphose igatuika ru ni haro ugweterera nginya haro horo cio urarehirwo ni muthurie umenya ni muthurie uthiete igoti-ini the man accused his wife of cruel treatment araigite mutumia wakwa ni anyamaragia neglect and desertion ni adiganiirie na agatiga higira ciana thiko 3 na kora. Imagine mutumia kahigira ciana thiko 3 agathie na ni mutumia urumaga muthuri muno utari gitio riu muthuri handu hahure mutumia ri arona ni nguthi igoti-ini riu ni kuendetwo iciro imire ucio muthuri no araigire atiriri ni aratikirire kahinda ka miaka 5 kuma 2020 matire mona na kimwiri na ni muthuri na mutumia riu mekaga atia tuthi page tathikiriria Nyakundi Jajio ni aragwetire kigo kia Ngai agitua itua in God's eyes tathoma bere ya maitho ma Ngai it is not good for a man to be alone tiwega mundu no megwikara ika hence a man leaves his father yeah hence a man leaves his father and mother nikio mundu rume oitigaga ithe na nyina agathi kwambia mucie wake so that they can become one flesh nigetha matuike kindu kimwe yet he acknowledged that marriages are sometimes not meant for death do us part no rimwe ri kiiko ri tinginya gikuo gikamutigithukania maundu mangi mangikatia haya by the mundu rume atigaga ithe na nyina agathie kwambiriria mucie wake na mundu rume ahikagia mundu atoi na mundu rume na mundu na ti wanyu ti wadira cianyu na mugaturania na mukagia ciana na no amenya uria twikaga arume twi mucene ugatwira oguo joria niki let me defend my will impeach you joria let me defend my cause how fire see fire haya let me defend my cause mutumia akiuma kwao ri ndakoragwo we ndwanyu no mwiraga ni mundu rume mutumia ndakoragwo yo na atia kwanyu kuhana kana nginya ndwanyu ni mundu rume mwiraga ndeithio kiganithia ati ona brother yakwa ni nyua bangi Neither by the it is men na menya mutumia agikokage na thifoji mutwe karugothera mwira igaga hau hiri agakahuthirwo ageni studio kanorie gutiri maundu mutumia akoragwo ekwanyu na ndikirona haro ici ndigo mutumia araiga atia ati muthuri ni amutiganeirie akihingira ciana kumuruma kumunyarira no mutumia ni mwega let me tell you no na guikarania na thau na mutumia ni undu mwega muno muciucio ni uri irathimo muci uria wi thayo wi wendo ni uri irathimo nigetha andu maikaranie muthuri na mutumia no nginya makome deliberate kama undu ngikorwo we ni wenda guthondeka mucie no ramwe nake ndarenda ko no nginya inyuere mukorwo atiriri toiga twathie na ikuru ri we nduracoka na miru no ririkane rwimbo rwa JB Maina muthuri agiuka iguru ene Maina winete rwimbo ru mutumia oke iguru no ngihorerio ngi ni rwake ruria nyendete igaga atiriri ni maundu maigana ndari tuonete turiona we ithweri nginya kurarira ona tugathie njaga na tutimenane kumbe no indaga nyimbo icio njoroge tuthie page 2 mundu gwitwo munene wa Kupeti gwitwo Misori ri no muona i Akelo Misori ni araugiririo muno oka guku mucemani ucio rari wa State House tondu arendekithia atiriri thukuru cia JSS cieherio primary citwarwo secondary arimu mayo kana muno maigwo oguo riu ri kwe mamarakena na matirakena no mundu gwitwo uyu Misori araiga atiriri ni by rival ni anati maranegena tondu no Kupeti nitakupeti reda nitanati reda riri nitakupeti reda tathikiriria this comes after Missouri was heckled by rival union kuria no wa Kupeti mete twalimu othe yes Kupeti na nat mari State House me hamwe Missouri ri ni wa Kupeti akiuga JSS twarwo eherio primary itwarwo secondary nat makemugiriria muno no tondu kurati katiriri araiga atiriri mwarimu wa JSS agagikura ri agatuika ki na rikoragwo tu na grade 7 8 and 9 na ndegwa kwina wirano muno ni maraira na arimu acio tondu riri mwarimu wa JSS aingire marambite kwandikwo na contract mbeca iria maraheagwo ni nini gukira nginya mwarimu wa P1 neguo
Riu mwarimu araiga ni wa athomete university ena degree na roka guthomithia mwana wa 789 no araiho mbeca nini gukira nginya mwarimu ki ona amwe maheagwo irio niguo ni ciarimu aria marekatia thukuru ici cia grade 1 nginya grade 6 mheshimiwa ni yoka page 4 tukirikia na gatheti President William Ruto arari mathiko kuria kwa Kimani wa Ichung'wa kwa baba wao Mzee Isaac Ishong'wa Ngugi kuria Kikuyu na President Edon arari na First Lady Rachel na President Danaria siasa kuma thiko-ini no ni arakiugira maundu maria thirikari yakereka mogima wa mwiri uhoro wigie andu kuona irio na gukura gwa bururi wa Kenya na andu kuona mawira icio nicio ndeto iria we president arariria na arauga tuthome na muthuri ucio urahurukire haria oimete na gukorwo endete bururi wake no ni ndakwira kurari na giconoko kwaga kuhe kanya governor wa Kiambu Kimani wa Matangi na horo uyu rari thini wa county yake kwaga kuhe kanya ka onete president amukire president na atwarithia na mbere tondu kurari president agiuka handu na governor hore governor wa kuure protocol rauga ni wagirwo gwika atia riu governor wa Ebuni kiarekaga na ni araririe tuthie page 5 governor wa Ebuni ora introduce governor wa Kiambu tuthie page 5 Joroge nicio ndikwenda kuingirira haya tuthie page 5 no wega page 5 ri mwaka wa 2012 ri ni twahuthiria mabilioni ma mbeca gwikira Nairobi kindu gitagwo CCTV cameras ni cionaga no thutha wa giku kia wakiri uyu gwitwo Bobu ri thirikari na maafitha DCI mageretie gucaria kuria mangiona arathani kuria marorire kumbe CCTV cito they don't work. By the way ene kigituma kaundu kangikika handu CCTV athikororwo gutikaga ndiraruta wira no ici cia micie ona icio ndumekira cia biashara kiundu kianekeka ugithi kurora ukoraga ati ni atuire waya anga ni agumire anga ni ekire atia riu ici twahuthira mbeca icio ciothe na ngiona tukituke kihura mbica riu ndirakwira itikirutaga wira itikieherio ciekirwo riu maafitha DCI ara marathuthuria giko kia Bobu ri no marehoka tu musamaria mwema ni akuma kuria kuma oke amateithie uhoro wigie gucaria no oraganire nimeterere musamaria mwema ejira ndenda tuthie page 9 ni tukirikia President William Ruto hihi ni ahitirie ni kweheria Rigathi wa Gachagua nikiuria kirorio wega na kirorio ni na he mundu rageri gugicokia ri etagwo mundu uritie ciuria gatheti ni thiite gacaria mundu witagwo riri etagwo te muthuri uyu etagwo Professor Amukoa Anangwe ati President William Ruto hihi ni wahitirie ni kweheria Rigathi wa Gachagua giti kia deputy president tene yoguo kiracokio ati atareke ngwire ora kiracokio kirati katiriri kuringana na mundu gwitwo Amukoa Anangwe ri araiga atiriri and whereas it could be a boon in disguise for Ruto to recreate another winning team, it has also offered Gachagua the opportunity of becoming a political kingpin. Anita. Ruto na maundu meri guthondeka another winning formula no na Gachagua ni undu wa kuingatwo ri ni amuhe kanya ga gwitura na kwithondeka upya gutuika kingpin no tathikiriria Ruto ri nake ri amenya Gachagua ni ara murumia wega biu ri ati he is juggling around to find a workable formula which he is yet to get, but my guess is that he will manage to muddle through and win with or without Raila Odinga. Ati Ruto kuligana na muthuri gwetwo Amukoa Anangwe na mundu kwa marugano no athomerwe page 9 gathini no ya The Standard. Ati Ruto egucaria kiundu na akahota ona agisupportagwo ni Raila kana tego supportwo niki tondu raiga atiriri it is going to be a very untidy scramble. Nona kwa jara miganania na riri like a goal mouth melee. Nona hede ya kizaza gikoragwo haria goru-ini kone kihurwo andu othe maracaria no kuingiria othe niguo araiga gwakorwo kithurano kia mwaka ukihana Njoroge nguri kiuria njuri na tondu thini wa siasa uti utangikika mheshimiwa President William Ruto magicokanwo na mheshimiwa Rigathi wa Gachagua wa kima kia DCP karatathi kau nyandike ciuria cia wa maua tondu no macokanwo siasa itire utho wa gutura siasa itire utho wa gutura ndukanathake na siasa cia Kenya ciana cambithia andu aingi muno na nginya ndore metuaga taruo na handa na mundu akiandika atire rugano-ini ruru ati
andå arä a metuaga nä moä nä athathauria gä ciaca nä maconokire må no tondå meciragia Gachagua eherio rä egåthiä athirä te rä u andå agå thira nä athire nake akä banga werå agä coka na hinya må ingä koguo ndå kaige atä Kenya nä wä ciaca na no igua atä Ruto egä banga å ndå atä nä agathurwo nginya atarä naå matarä na Raila angä må rå ga rä ebangä te å ndå nä agathurwo na nä arathondeka timu yake ena ihinda rĩa guthondeka team ona guku gikuyu-ini ena ihinda ndegũka na timu kari muno ena timu ngathĩti nĩ handũ he kaũndũ ndathoma na nĩkĩo ndingĩra mũndũ nĩ weciragia andũ a Mũrang'a 6,000 no mathi State House na bado kũngĩtanwo rĩngĩ na rĩngĩ ona Nyandarua makĩnjirie metereire hĩndĩ yao na Kĩrĩnyaga rĩu rĩ nĩreke ngũtige na mũndũ gwĩtwo rĩrĩ reke ngũtige na mũndũ gwĩtwo wa Maua Mheshimiwa wa Maua na ngeithanĩria harĩa handũ hetagwo Kandani wamwĩra Kandani ndangĩrigwo nĩ handũ hetagwo Kandani na handũ hangĩ ndĩndamũkora tene piũ hetagwo Ciũmbũ nona Ciũmbũ ndĩ ndamũkora na kũu ngeithanĩria kũu niĩ ngũcoka ũndige na rĩrĩ na mũndũ tao James Mũturi nĩ wa kambuni ya wendia ya mĩgũnda ĩtagwo Amco tũkorwo no memerekia mũrĩ hitha rĩa igĩrĩ na thengio na ni no ndĩcoka gũkũ hwainĩ ũmũthĩ nĩ Jumaine no ndĩcoka nĩ tondũ wa mohoro ma hwainĩ koguo mwĩroreri ngĩcokereria tũkorwo na Mheshimiwa Mũrĩ wa Maua mũmbunge wa Maragwa tũma ciũria iria mũkwenda Mheshimiwa Orio etiarĩ gũcicokia na ti ta gũkũ kũu Magua nĩguo